Koguo rĩu no mũhaka brother yaku angĩahũrirwo. No nginya angĩahũrirwo. Ndiona ndoti nĩndahĩtia. Ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa ndonire ndekire. Ũgĩkirwo gũkũ na anga nĩwatũmĩrwo ũrimũ. Anga nĩndatũmĩra ũrimũ. Na nĩma hau nĩ ũrimũ mũtheri. Hau no tũkiugire nĩ ũrimũ. Tondũ wa rĩrĩ brother yaku akahũrwo nĩ ũndũ wakwa na nĩ ihĩtia rĩakwa. Nĩ ihĩtia rĩaku. Nĩndĩrakũnyita ũgeni mwĩroreri ũtwendete thĩinĩ wa show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kana tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya gũkũrana iheo citũ. Na thĩinĩ wa show itũ twĩna mũgeni ũtuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũgenera na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa thabarĩ yake. Mũgeni ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũgenera thĩinĩ wa show ĩno itũ nĩ mũini, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩwe tũgũkorwo twĩnake nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake ta mũini na kĩheo gĩkĩ gĩake harĩa kĩambĩrĩirie na nginyagia haha harĩa gĩtuĩkĩte wa gũkorwo gĩkĩmũkinyia. Koguo nĩndĩrakũnyita ũgeni ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe hau ũguo, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩtuĩka gũkorwo tũkĩ release video kana tũkĩrehe tabarĩra ingĩ, ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũgĩciamũkĩra. Koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũgũtuĩka gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtuĩke gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe o wega. Karibu mũgeni witũ thĩinĩ wa mũtambo ũyũ witũ wa Talented Kenyans TV, na haha nĩho tũkoragwo tũkĩundũra iheo cia aini. Na nĩngĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩerethera mũroreri waku harĩa hihi rĩtwa rĩaku na mũno makĩria rĩngĩ kũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũgĩciarĩrwo na kũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩrererwo nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe wega. Mwĩroreri niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa, itũũra rĩtagwo Kĩbukwagari. Atĩrĩ, Nyandarũa Kĩbukwagari. Gĩbũkũ? Kĩbukwagari. Nyandarũa Kĩbukwagari. Itũũra rĩtagwo Kĩbukwagari. Rĩu mũroreri no akĩrigwo rĩu kũu kana nĩ Gĩbũkũ kana nĩ kĩ? Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Kũu nĩkuo ũciarĩirwo. Na ngarererwo na ngathomera nursery na primary. No ndiagĩkorirwo ngĩkinya secondary. Ndakinyire kĩrathi gĩa standard 8. So kũu nĩkuo wathomera, kũu nĩkuo mũciĩ? Kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩkuo rĩu wathomera kuma natharĩ nginya class 8? Nginya class 8. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ o kahora o kahora ũguo. Watwĩra ĩtagwo Joseph Karanja. Na Joseph Karanja twende tũthiĩ kahora kahora nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yaku, na nĩgetha na mwĩroreri kana mũndũ ũngĩ harĩa nja atuĩke wa gũkorwo agĩkũmenya wega makĩria gũkĩra ũrĩa aratuĩkĩte wa gũkorwo agĩkũmenya. Koguo nĩwaciarĩrwo thĩinĩ wa itũũra rĩu na watuĩka wa gũthiĩ cukuru thĩinĩ wa itũũra rĩu. Wathoma natharĩ nginya primary class 8 nĩwarĩkia. Rĩu warĩkia hau class 8 ũgũcoka wĩke atĩa rĩu? Ndarĩkia kuma hau 8 nĩndanjĩrĩirie kũrĩma. Ngĩrĩma gwitũ nĩ kwa waru. Ngĩrĩma ngĩendagia waru. O gacagaca-inĩ ĩyo ya kwendia waru rĩ, nĩguo ndonire mũthuri wa hau itũũra akĩnjĩra kwĩ mũriũ wake ũkoragwo Nairobi kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko. Mũndũ ũcio nĩwe wanyitire guoko akĩnjĩta kuma gĩcagi. Ndoka gũkũ Mwĩhoko rĩ, ngĩkora akĩnjĩra arenda ndĩmũrũgamĩrĩre nyũmba ĩngĩ yakagwo itũũra rĩ gũkũ rĩtagwo 46. Ngĩũka hau ndĩ site manager. Ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra hau. No ima rĩu na kũrĩa? Ndauma gĩcagi. Wauma gĩcagi? Na nĩwarehwo Nairobi? Ndarehwo Nairobi. Na warehwo itũũra rĩtagwo Mwĩhoko? Mwĩhoko. By the way mwĩroreri, angĩkorwo ndũĩ, twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mwĩhoko, nĩkuo twĩna mũgeni witũ, nĩkuo aimĩte na nĩwe ũrathiĩ na mbere agĩtũheaga rũgano rwake kuma kũrĩa aimire gĩcagi agĩtuĩka wa gũka thĩinĩ wa Nairobi na agĩtuĩka wa gũkorwo agĩũka mũno makĩria thĩinĩ wa itũũra rĩa Mwĩhoko. Thĩinĩ wa itũũra rĩa Mwĩhoko ũgĩtwo ũgĩũka ũrũgamĩrĩre? Ngĩũka ndũgamĩrĩre nyũmba yakagwo. Nyũmba yakagwo. Rĩu ũgĩtuĩka rĩu site manager? Site manager.
ngĩrũgamĩra nyũmba ĩyo tũgĩaka nyũmba ĩgĩthiĩ, no ndĩambire kũrĩka. Harĩa yakinyire rĩ, niĩ nĩndakoretwo ndamenyana na mabundi. Bundi makĩambia kũnjĩtĩra wĩra nginya nakũu gũthiĩ nakũu na nja tondũ rĩu harĩa wĩra nĩwakĩrũgama. Wĩra ũyũ no ũrĩgĩbatara mũtu, ũguo tũmahũthĩro twaku no ũrĩbatara. Hau nĩho ndambirie kũmenyana na mabundi, ngĩambia gũthiĩ mawĩra na nja, tũgathiĩ tũkaruta wĩra. Haya, o mĩrutĩre ĩyo ya wĩra rĩ, ningĩ mwene nyũmba rĩ akiuga nyũmba yake nĩarenda ĩrĩke. Tũgĩcoka harĩa ngĩrũgamĩra nyũmba ĩkĩrĩka. Rĩu hau noho ndambirie kũmenyana na andũ, ũguo ngĩthiĩ ndutĩte wĩra. Ndĩrĩ o nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, nĩhokire mũndũ akĩũrio kana no enje kĩoro, na mwene amwĩrire atĩrĩrĩ, twenje nake kĩoro kĩu. Ũcio wahetwo wĩra wa kwenja kĩoro rĩ, akĩũria mwene kana niĩ nĩnjũĩ kwenja. Akĩrwo mũkwenja nake ĩ, okorwo ndoĩ rĩ, nĩũgwetha mũndũ ũngĩ mwenje nake. Niĩ hau nĩho ndambire ningĩ wĩra wa kwenja, tũkĩambia kwenja kĩoro na mũndũ ũcio. Twenja rĩ, akĩona nĩnjũĩ wĩra ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka akĩra mwene atĩrĩrĩ, mũndũ ona tũtigũcenjia nĩoĩ wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Tũgĩkĩruta nake, tũkĩenja kĩoro gĩkĩrĩka. Kuma hau rĩ, ngĩgĩa na experience ya kwenja cioro. Ngĩthiĩ na mbere, rĩu twarĩkia kĩu rĩ, ngĩambia gwĩtĩrwo cioro. Ngĩenja, nĩndenjire kĩndũ ta mĩaka 3 cioro ũguo. Koguo rĩu nĩwoka, nĩwakinya mwĩhoko. Nĩndakinya mwĩhoko. Nĩwarũgamĩrĩra nyũmba yakagwo. Nĩwenja kĩoro. Rĩu nĩwakinya handũ rĩu nginya nĩũrambia rĩu kũheagwo rĩu wĩra nĩwambia kũmenyeka rĩu. Ndambia kũmenyeka. Ngĩenja cioro ta mĩaka 3. O ngĩenjaga cioro rĩ, gũkũ mwĩhoko itũra rĩrĩ nĩ kwarĩ na thĩna mũno wa maĩ. Ngĩambia kũrio kana no hote gũtahĩra andũ maĩ. Andũ makaheana, nĩũkũndehera maĩ? Ngathiĩ ũguo ngaheo wĩra, ngataha maĩ rĩngĩ mĩtũngi 10, ũrĩa ũngĩ 5, ngĩambia kũruta wĩra wa maĩ. Rĩu ũrĩa wa cioro ũkĩhana ta wakinya mũico. Ngĩambia ningĩ gũtahĩra andũ maĩ. Ngĩtaha maĩ. O hĩndĩ ĩyo ndĩrataha maĩ rĩ, kũrĩ andũ tũramenyana biacara. Hau nĩho ndonire mwanake wetagwo Kamau, akĩendia mũgate ũngĩ wetagwo Selector. Akĩhe wĩra ũcio, akĩnjĩra nĩũkwendia mũgate, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩngaĩra thoko ĩno ya mwĩhoko, nake akĩambia kwendia Kizito. O gacagĩ ngĩendia mĩgate. Rĩu ngĩhota nginya gũthiĩ ngĩnyitĩra kambuni ĩrĩa ĩndehaga mũgate direct. Rĩu handũ ha kũgĩraga, handũ ha kwandĩkwo rĩ, ngĩhana ta ndeyandĩka niĩ mwenyewe. Rĩu ngĩona kambuni yetagwo Festive. Ngĩendia mĩgate. Ũgĩkinya hĩndĩ mĩgate ĩkĩrwo nĩĩkũhamba mbei. Rĩu ngĩona mũgate ũrĩa rĩ, nginya ũrĩa ndĩrendia sales nĩciathiĩ thĩ, ona ndũrahota kũndĩha. Ngĩamua nĩngũtukania na mũgate ũngĩ wĩtaga Royal Swiss Bread. Ngĩtukania mĩgate ĩyo. Ngĩendia. Ona ũmũthĩ ũyũ, noguo mĩgate ĩyo nyendagia. Ngĩenja cioro nĩndendete nyĩmbo cia Mũtara mũno. Hau nĩho ndambirie kũinaga nyĩmbo cia Mũtara. Na ndĩ kĩoro-inĩ ĩyo ngĩenja rĩ, ngĩambia kwĩra Ngai wakwa atĩrĩrĩ, Ngai ndakwĩra mũthenya ũmwe ũkandathima na rwĩmbo rwakwa. O ngĩinaga cia Mũtara. Reke tũthiĩ na mũtaratara. Nĩwambia kũigua nyĩmbo cia Mũtara. So, nĩho twambĩrĩirie rĩu rũgendo rwaku rwa wĩini. Ũthiĩ na mbere ũkĩraga mũthikĩrĩria kana mũroreri witũ harĩa atĩrĩrĩ, rũgendo rwaku rwa wĩini rwambĩrĩirie kũ? Kana mũthenya ũrĩa watuĩkire wa gũkorwo ũkĩmenya wĩna kĩheo kĩu kĩa wĩini nĩ rĩ? Ĩ hihi waciarirwo nakĩo kana wokire ũgĩkũra nakĩo kana wamenyire rĩ wĩna kĩheo kĩu gĩa kũina? Kĩheo kĩu gĩa kũina rĩ, kĩheo gĩa kũina ndamenyire ndĩnakĩo ona itaumĩte gĩcagi gwitũ.
tondũ nĩ ndendete kũina mũno nyĩmbo icio icio cia Mũtara na mũndũ ũngĩ wetagwo Nagaconi Maina, nĩ ndendete nyĩmbo cia andũ acio mũno. Nĩ ndainaga, no niĩ ndĩ mũciĩ gwitũ gĩcagi-rĩ, ndiamenyete kana ndĩna kĩheo kĩu kĩa ũini, niĩ no nyĩmbo cia andũ ndainaga. Ngĩcoka gũka biacara-inĩ-rĩ, ngĩinaga nyĩmbo cia aini acio-rĩ, nĩguo ndacemanirie na kandarĩ kwao nĩ gũkũ wĩtagwo Mũcanii. Ndacemania na mũini ũcio wĩtagwo Mũcanii-rĩ, ainaga nyĩmbo cia Sakiura. Akĩnjĩra nĩ araigua nĩ ndĩraina nyĩmbo cia gospel mũno-ĩ, no ende ndĩmũ back rwĩmbo, no niĩ ndioĩ nĩ mũini. Hau nĩho anyonire studio yetagwo ya Mike Mũrĩmi. Mike Mũrĩmi-rĩ, nĩkuo ndatwarirwo nĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mũcanii. Kuo twarekondeire nyĩmbo ciake cia mbere, ngĩtuĩka backup yake. Anyinĩra rwĩmbo rĩa mbere akĩnjĩra nawe ndaigua ona no ũige rwĩmbo rwa mũndũ tondũ ndakũinĩra rwĩmbo na nĩ wani back, na ndirĩ ndakũinĩra rwĩmbo na nĩ wekĩra mĩgambo. Niĩ o hau noguo ndiamenyete kũina biũ, no hau nĩho ndamenyire atĩrĩrĩ, nĩma Ngai nĩ arĩhe rwĩmbo angĩkorwo nĩ ndĩrahota gwĩkĩra nginya mĩgambo ya andũ angĩ. Twarĩkia nyĩmbo icio cia Mũcanii-rĩ, agĩkĩrekondi na agĩkĩra video, no hĩndĩ rĩu mĩhang'o-inĩ ĩyo-rĩ tũtiarĩ nake. Rĩu ndamwĩkĩra mĩgambo no gũthiĩ athire rĩu na mbere na ũini wake. Mwaka-inĩ wa 2016-rĩ, hau nĩho ndaiguire ũtukũ, ngĩigua tune. Nĩ ũkũririkana nĩ ũtukũ? Nĩ ũtukũ, ngĩigua tune. Tune ĩgĩũka, na tondũ Ngai nowe ũheaga mũndũ kĩheo, waigua tune nowe ũkũheaga ciugo-rĩ, rũciinĩ ingĩambia gũkĩra kũina rwĩmbo. Na rwĩmbo rũrĩa mwĩroreri ndainire rwa mbere-rĩ, rwĩtamũrĩkĩra na ũtheri wa ndĩrũine hanini. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũra maitho Mwathani makĩro. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũra maitho Mwathani makĩro. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũria maitho Mwathani makĩro. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũria maitho Mwathani makĩro. Ndakuhoya Mwathi ndakũraya ma, kũrĩa thũ ciakwa baba itangĩnginyĩra. Gũtirĩ ũngĩ Mwathi niĩ ndĩyokete, tiga o we wiki baba ũkĩhotanĩra. Ndakuhoya Mwathi ndakũraya ma, kũrĩa thũ ciakwa baba itangĩnginyĩra. Gũtirĩ ũngĩ Mwathi niĩ ndĩyokete, tiga o we wiki baba ũkĩhotanĩra. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũria maitho Mwathani makĩro. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũria maitho Mwathani makĩro. Ndaririkana Sodomu yaninirwo nĩkĩ, nĩ ciĩko ciĩkagwo kũita gũkenagia. Ndaririkana Sodomu yaninirwo nĩkĩ, nĩ ciĩko ciĩkagwo kũita gũkenagia. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũria maitho Mwathani makĩro. Mũrĩkĩra Mwathani na ũtheri wa kuma, hingũria maitho Mwathani makĩro. Twaranĩrie nĩ aka Ngai baba
baba ma tuonekanire mwathima wĩra-inĩ ma rathima baba wĩra wa moko maitũ nĩguo mwathani baba tũkũgocage twaranĩrie mĩaka Ngai baba ma tuonekanire mwathima wĩra-inĩ ma rathima baba wĩra wa moko maitũ nĩguo mwathani baba tũkũgocage mũrĩkĩra mwathani ũtheri waku ma igũria maitho mwathani ma kĩroho mũrĩkĩra mwathani ũtheri waku ma igũria maitho mwathani ma kĩroho. Niwe mwathani kĩũingĩrĩkũ injakuire tene na ngĩriganĩra na tondũ mwathi wakwa we wĩ mũtugi nĩwe ũtũire baba ũgitĩire ma tiga nĩwe mwathani kĩũingĩrĩkũ injakuire tene na ngĩriganĩra na tondũ mwathi wakwa we wĩ mũtugi nĩwe ũtũire baba ũgitĩire ma mũrĩkĩra mwathani ũtheri waku ma igũria maitho mwathani ma kĩroho mũrĩkĩra mwathani ũtheri waku ma igũria maitho mwathani ma kĩroho. Roka wega no by the way mwiroreri nyimbo icio nĩ gũthiĩ na mbere ũgĩcionaga thĩinĩ wa YouTube nĩ tũgũkinya hau nĩ tũgũtiga gũkorwo tũgĩkũmenyithia YouTube yake ĩtagwo atĩ na nĩgetha onawe waingĩra hau ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩigua nyĩmbo ciake nĩ ngwĩhoka nĩ cigũthiĩ na mbere cikĩrathimaga ngoro yaku. Haya rĩu nĩ wathiĩ na mbere nĩ watunga rwĩmbo natunga rwĩmbo ngĩthiĩ na mbere gũtunga nyĩmbo no rĩu ndĩ hĩndĩ ĩyo ya gũtunga nyĩmbo rĩ nĩ ndaigua andũ makiuga aca ũngĩkorwo ta nĩ kinyĩtie nyĩmbo 8 anga ndũngĩrekondi rwĩmbo niĩ ndiarĩ na ihenya ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra atĩrĩ Ngai nĩ njũĩ o we wahe rwĩmbo rũrũ no we ũkũhe 8 na nyingĩ ngĩthiĩ na mbere ngĩtunga nyĩmbo ũini wakwa ũkĩambia hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2016 nĩguo ndambirie kũina rĩu ngĩina rwĩmbo rwa mbere ngĩrekondi na ngĩkĩra video. So mwĩroreri nĩ wakĩigua rũgano rwa Karanja wa Mwangi na nĩ athiĩ na mbere agĩtũheaga rũgano rwake rwega mũno rwa kuma aime gĩcagi nginya oke Nairobi na mũno makĩria itũra rĩa Mwĩhoko na oke kũheo kĩndũ gĩtagwo site kana nyũmba arũgamĩrĩre nĩgetha ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩakwo na agĩthiĩ na mbere agĩikaraga kuo akĩmenyekanaga na nĩ athiĩ na mbere agĩtũraga atĩ nĩ aheirwo wĩra nginya wa kwenja kĩoro na agĩkĩenja wega mũno na kumania na hau agĩthiĩ na mbere akĩheagwo wĩra wa kwenja cioro gũkũ Mwĩhoko na agĩthiĩ ũguo akĩona anga wĩra ũcio no atuĩke wa gũkorwo agĩcenjeria na ũngĩ na agĩthiĩ na mbere agĩkorwo agĩcenjagia wĩra ũcio na akĩgĩa na wĩra ũngĩ wa gũkorwo akĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũkorwo akĩendia mĩgate. Maũndũ macio mothe nĩ atuĩka wa gũkorwo agĩtũtarĩria na bado athiĩ na mbere agĩtũraga harĩa aimĩte na kĩheo kĩu gĩake gĩa kũina kuma o arĩ mũnini na akaga gũkorwo agĩgĩkũrana o nginya rĩrĩa atuĩkire wa gũka gũkũ Mwĩhoko agĩtuĩka wa gũgĩkũrana. Kana bwana Karanja watuĩkire wa gũkorwo ũgĩkũrana kĩheo kĩu gĩaku?
Gũkũ nĩkuo ndatuĩkire wa gũgĩkũrana. Ũkĩũrana tondũ tene nĩ wakĩinaga, nĩ wathiaga na mbere ũkĩinaga ũguo, no rĩu woka gũkũ mwĩhoko nĩguo wathire na mbere ũkĩmenyaga wĩna kĩheo. Nĩguo ndathire na mbere ngĩmenyaga ndĩna kĩheo kĩu kĩa ũini. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Na mwĩroreri, angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ ũra subscribe thĩinĩ wa mũtambo ũyũ, nĩ ngũkũhoya na njĩra ya mwanya mũno ũtuĩke wa gũ subscribe na ũshare, na mũno makĩria kũhihinya notification bell, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrakũharĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ũgatuĩka wa gũkorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmamenya. Na ũririkane atĩ haha nĩho tũkoragwo tũkĩrehe aini erũ na aini arĩa marathiĩ na mbere makĩũkagĩrĩria, na mũno makĩria aini arĩa ona matuĩkĩte gũkorwo makĩũkĩrĩria, na nĩgetha matuĩke a gũkorwo encourage arĩa matuĩkĩte a gũkorwo mena hau thĩ, nĩgetha onao matuĩke a gũkorwo makĩgĩa na ngoro ĩyo ya gũkorwo makĩrĩmĩra kĩheo kĩao. Twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũtwarĩte wega mũno, na nĩ ndĩramenya ena maũndũ maingĩ mũno atũharĩrĩirie. Nĩ agũtwĩra kana YouTube kana nyĩmbo icio ciake no tũtuĩke a gũkorwo tũgĩciona YouTube, nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmũ-promote. Hihi Bwana Karanja, no atwĩra nĩ wathire ũkĩina volume 1 na ũgĩka video shooting. Ngĩka video shooting. Hihi tũngĩtuĩka gũkorwo tũkĩenda nyĩmbo icio ciaku tũngĩciruta kũ? Nyĩmbo icio ciakwa ndĩ kwa YouTube, no ũsubscribe Karanja wa Mwangi, nĩ ũgũciona kũu. Karanja wa Mwangi nĩkuo nyĩmbo ciaku tũngĩciona? Nĩkuo mũngĩciona. Thank you. So mwĩroreri, thiĩ thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube, search Karanja wa Mwangi, na nĩ tũgũkorwo tũgĩikia link yake hau ũguo, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũbuata, ũtuĩke wa kũmuonia wendo o tũrĩa tũtuĩkaga gũkorwo tũkĩonania wendo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, na nĩgetha onake atuĩke wa gũkorwo agĩkũra o ta aini arĩa angĩ matuĩkĩte a gũkorwo magĩkũra. So nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra maũndũ maingĩ me njĩra. Nĩ tũgũtuĩka wa gũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra iheo itiganĩte cia aini, cia athaki, cia andũ othe mena iheo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũrĩtuĩkaga gũkorwo tũkĩhumbũra matũũra-inĩ mothe, na rĩrĩa tũgatuĩka gũkorwo tũkĩhakikica atĩ iheo citũ nĩ ciratuĩka cia gũkorwo cigĩteithia ciana citũ, kana ona njiaro citũ, ona ithuĩ ene tũgatuĩka gũkorwo tũgĩteithĩka nĩ ũndũ wa iheo ici twĩ nacio. Bwana Karanja, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ tũranagia ciũria. Ciũria kadha ũguo tũranagia, na nĩgetha mwĩroreri agatuĩka gũkorwo akĩmenya mũgeni wake wega. So nĩ tũthiaga na mbere tũkĩũranagia ciũria, na ciũria tũranagia ti nditũ, nĩ ciũria hũthũ mũno, na gwa gũkorwo maũndũ macio rĩngĩ ona gũkorwo wanahĩtũkĩra thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa ngũtuĩka gũkorwo ngĩkũria. Na kĩũria kĩa mbere ingĩkũria nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, hihi ũnini-inĩ waku, kana thĩinĩ wa haha ũrĩ ũnini-inĩ waku nginyagia haha ũkinyĩte, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ waneka ũkona ti ũndũ ũcio wekire nĩ ta wahũthĩrire wana, yani ũndũ ũcio wekire ũkĩona atĩ ũndũ ũcio nĩ ta ndatũmĩra ũrimũ, anga ndingĩeka ũguo. Hihi no ũririkane onokorwo nĩ wĩ mũnini ũguo kana nĩrĩ waneka ũndũ ũkona anga nĩ ndatũmĩra ũrimũ, anga ndikwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka ũguo? Ũndũ ũrĩa ndaneka ngĩona handũ hau ndineka wega rĩ, twĩ mũciĩ nĩ ndarĩ na my brother. Rĩu my brother nĩ twarĩithagia nake. My brother rĩ, rĩu wĩndũkĩ ũrĩa ihĩĩ cirĩithagia mbũri, ng'ombe, rĩngĩ mbũri nĩ ĩthire kũiya kana ng'ombe nĩ ĩthire kũiya, ĩgathiĩ rĩngĩ no ciũthi mũrota haha ũguo. Rĩu mbũri ĩgĩthiĩ ĩkĩrũma mbembe kwene, na tondũ nĩ ndamenyaga nĩ ngũhũrwo rĩ, niĩ ngĩthiĩ ngĩhena niĩ my brother ũrekereirie mbũri, yathiĩ yarũma mbũri ĩyo rĩ, tondũ nĩ yarũmire mbembe na ngĩrakara mũno rĩ, niĩ nĩ ndathire ngĩmĩhĩta kwanza, ndamĩhĩta rĩ, kĩhiga ngĩgũtha mbũri, ngĩmiuna bebere ngĩambi gũbĩra kagũrũ. Ũkũmĩgũtha na ihiga, na mbũri ĩyo nĩ yaũ? Nĩ itũ, ndĩramĩgũtha na ihiga yaunĩka. Rĩu rĩ, mũthenya nĩ ũriĩ nĩ unire mbũri, niĩ ngĩthiĩ ngĩhena nĩ my brother unire mbũri, na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na cũcũ witũ. Rĩu cũcũ rĩ,
nĩ anyita mbaru akiuga tikanja unire mbũri ĩyo nĩ ng'ania nĩ ũceke mũrũ wa nyũkwa ceke akĩndetera. Na rĩu cũcũ wanyu nĩ akũmenya kana nĩguo kana no harĩa oĩ rĩngĩ we ndũrĩ wa mĩtugo ĩyo kana we nĩ oĩ no akagũtetera. Cũcũ nĩ oĩ nĩwe wagũtha no nĩ oĩ nĩ ndagũtha agũtetera tondũ nĩ anyendete mũno nĩ ũndũ ndiũĩ kana nĩ ũndũ he wendo ũkoragwo ũngĩtuĩka mwana nĩ atuĩtwo gwa cũwe nona ndĩ brother yani nduĩtwo gwa cũcũ nona rĩu anga ũndũ ũcio nĩ arĩ na wendo mũingĩ mũno wakwa ũguo na nĩ ingĩekire tũmahĩtia mbia kũhithĩrĩra rĩu ndagũthire mbũri ingĩ ndathiĩ ndauga nĩ my brother akĩhũra anga nĩ ndeka ũrimũ mũno nĩ kũingĩra my brother rĩu ũndũ ũcio nĩ wanduranagia ona hau ndineka ta mũndũ mũgima. Yani your brother akĩhũrwo instead yaku we nĩwe wagũtha mbũri mbũri yahehenjeka wahenania nĩ brother yaku na cũcũ wanyu akũnyita mbaru cũcũ wa witũ akĩnyita mbaru. Ũguo rĩu ona mũciari nĩ arona koguo nĩ agwĩtĩkia cũcũ wanyu ĩni mũno koguo rĩu no mũhaka brother yaku angĩahũrirwo no nginya angĩahũrirwo ndiona ũndũ nĩ ndahĩtia ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa ndonire ndekire ũgĩkirwo gũkũ na anga nĩ watũmĩrwo ũrimũ anga nĩ ndatũmĩra ũrimũ na nĩma hau nĩ ũrimũ mũtheri hau no tũkiugire nĩ ũrimũ tondũ wa rĩrĩ brother yaku akahũrwo nĩ ũndũ wakwa na nĩ ihĩtia rĩaku na rĩu brother yaku agũgũkua atĩa tondũ rĩu we nĩ aramenya tiwe ndũĩ obvious nĩ amenya nĩ kũmũigĩrĩra agũcoka agũkue atĩa rĩu no mũgũcoka mũthiĩ mũgĩe ndũgũ kana no tũkũgĩa ndũgũ ona gũtuĩka no yoire ihinda tondũ nĩ ndamũigĩrĩire no na hau thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndaiguire ũũru mũno tondũ ndona akĩrĩra no na rĩu nginya kaũndũ kau gakĩambia kũndura onokorwo nĩ twacokire tũgĩkĩendana no ndĩronire hau ndineka ũndũ wa bata kana ũndũ wa ũgima ũcio nĩguo njũĩ ũndũ ũrĩa ndaneka mũru mũno. Nĩ wakĩigua mwĩroreri mũndũ ũyũ to Karanja ainire mbũri yao akĩmĩhehenja nĩ ũndũ wa kũrĩa mbembe agĩcoka akĩigĩrĩra brother yake atĩ nĩyo yeka atĩ yagũtha mbũri na brother yake akĩhũrwo na mũno makĩria agĩcapũtwo nĩ cũcũ wao koguo no mũhaka Karanja angĩebukire hau tondũ nĩ ateterwo nĩ cũwe na brother yake akĩhũrwo no nĩ aratwĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire arigirĩti na akĩona nĩ ahũthĩrire ũrimũ hau nĩho ũcio nĩ ũndũ ũrĩa aririkanaga mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũndũ ũrĩa atĩ angĩũrio ũndũ ũrĩa watũmire one atĩ nĩ atũmĩra ũrimũ nĩ ũcio so nĩ wagĩtwĩra ũguo na gũgĩthiĩ ũguo at least thaa ici mũgĩkorwo mũkĩrĩ sawa nĩ sawa so rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩratwarana na kĩũria kĩa mbere nĩ tondũ nĩ part B ya part A so thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka ũkona ti itherũ piũ hau nĩ ndatũmĩra mũndũ hihi ũrĩ mwana kana ũrĩ mũndũ mũgima ũguo rĩ ũgĩka ũndũ ũkĩona ti itherũ rĩngĩ nĩ gĩko kĩa tha kana rĩngĩ ũgĩka ũndũ ũkĩona nĩ wateithia kana ona okorwo to gũteithia he kaũndũ waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkĩona haha nĩ ndateithia ona ngoro yakwa nĩ yakena nĩ ũrĩa ndateithia ũndũ ũrĩa ndaneka rĩ wa bata mũno na ndĩ mũgima ũguo ndoka gũkũ mwĩhoko-rĩ he mũtumia ndoĩ rĩu kũringana ũrĩa twamenyanire rĩ agĩtuĩka friend yakwa no nĩ mũtumia wakĩrĩ na mũthuri no mũthuri wake ndakĩrĩ hakuhĩ rĩu akĩnjĩta akĩhũra thimũ akĩnjĩra atĩ tokaĩ ũndeithie gwetha ngari mũkũrũ witũ nĩ arwarire rĩu niĩ nĩ ndageririe gũteithia mũtumia ũcio mũno kũrĩa tũngĩona ngari tũtware nyina thibitarĩ no gacaga-inĩ ũyũ nĩ kwauraga yani gũtiambĩti kuura no nĩ kuonekaga ta kũngiura rĩu tũgĩetha ngari tũkĩhambia mamu wao magĩikara mamu wao mbere ithuĩ tũgĩikara thutha rĩu bathi harĩ na hema hau no niĩ no ndamenya no tũriirwo tondũ nĩ pick up twakuirwo na pick up rĩu nĩ tũriirwo mũno tondũ twamũtwarire na gũkũ Kasarani thibitarĩ ĩngĩ St Mary ngĩona nĩ kwĩrutĩra kũnene tondũ mũndũ ona ti wanyu mũciari ũyũ ti wanyu no niĩ ndamũkua ta mami ona ndaurĩrwo ngari-inĩ ĩyo nĩ ngũmĩrĩria nĩ ngũmĩrĩria nĩgetha mũtumia ũcio athiĩ athondekwo na tũmũcokie kwao
Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrahagĩra ndanateithia mũndũ. Koguo thĩinĩ wa ngoro yaku he rĩmwe ũthiaga ũkaririkana ũkona atĩ he mũndũ ũrĩ wanateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũgakena mũno nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu. Koguo tugaga tũrehaga maũndũ maya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha ũndũ waneka mũũru ũkahumbĩrwo nĩ ũndũ waneka mwega. Rĩu ũhoro ũcio wa kũhehenja mbũri nĩ wokire ũkĩhumbĩrwo nĩ ũndũ ũyũ wokire ũgĩteithia na kĩ. Nĩkĩo tũtuĩkaga kũrehe ciũria ta ici mwĩroreri nĩgetha at least tũgathiĩ na mbere tũkĩmenyaga rũgano rwa mũgeni witũ, na nĩgetha kaũndũ kau aneka koru na agatuĩka gũkorwo akĩrigĩrĩtie, rĩngĩ hena kaũndũ kega arĩ aneka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na kaũndũ kau kagakorwo no kahumbĩre ũndũ ũrĩa mũũru aneka. Rĩu Karanja nĩ aratuĩka gũtwĩra atĩ nĩ athire na mbere agĩteithagia mũndũ warĩ mũrwaru, na mũno makĩria akĩgerera thĩinĩ wa mathĩna maingĩ mũno tondũ makuirwo nĩ pick-up na nginya Wanjĩra nĩ mwairĩirwo. Nĩ twaurĩirwo mũno mũno. Makiurĩrwo mũno makĩria. Nake ndakuire ngoro, no menye ti mũciari kana mũndũ atĩ wa bamĩrĩ, no mũrata ũguo mokire kũmenyana oka mwĩhoko. Na kĩũndũ kĩu nĩ kĩmũririkanagia atĩ ngoro ĩyo yake ya wendo, na koguo gĩgakorwo gĩa kũhumbĩra ũndũ ũcio. So tumanaga Mr. Karanja kana Karanja wa Mwangi, ũngĩmwenda thĩinĩ wa YouTube channel no ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa YouTube channel yake, ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa mũtambo wake, na nĩgetha onake atuĩke wa gũkorwo akĩyũkĩrĩria, na nĩgetha athiĩ na mbere agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, na mũno makĩria akorwo akĩrĩmĩra kĩheo gĩkĩ nĩgetha gĩgatuĩke wa gũkorwo gĩgĩteithia generation iria igũka, nĩ ũndũ nĩ mũini na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na no ende arĩmĩre kĩheo gĩkĩ na nĩgetha gĩtuĩke gĩkorwo nĩ ũtungata thĩinĩ wake na njĩra ya gũkorwo agĩtungatĩra Mwathani. Na hihi Karanja wa Mwangi, nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hihi mũtũrĩre waku rũgendo-inĩ rũrũ rwaku rwa kĩheo gĩkĩ wĩnakĩo kĩa ũini, tuge nĩ ta mĩaka 5 ũguo ĩroka, ũrenda ũkorwo ũgĩkinyĩtie ha, ũrenda Ngai akorwo agũkinyĩtie ha ĩgakinya nĩ mĩaka 5 ũguo? Mĩaka 5 ĩroka nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie ngorwo menyekete mũno na ngĩe na subscriber aingĩ, tondũ subscriber aingĩ nĩo megũkũhotithia gũkinya ikinya rĩu rĩ mbere, nĩ tondũ kĩheo gĩkĩ nditigĩte kũina o hau, nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra nyĩmbo nyingĩ biũ, na Ngai ateithie cikinyĩre andũ aingĩ nĩgetha ihonie ngoro cia andũ aingĩ. Ũguo nĩguo ndĩrahoya Ngai wakwa. Koguo mwĩroreri, ingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Karanja wa Mwangi, nĩ ũgũkora nyĩmbo ciake ta iria ta rũmwe atuĩka gũkorwo agĩtũinĩra haha ũguo, na nĩ njũĩ nĩ cigũtuĩka cia gũkorwo cikĩrathima ngoro yaku, na nĩ cikorwo cigĩgũkuhĩrĩria hakuhĩ na Jesũ. Na tũthiĩte na mbere na gũtiriha, na thĩinĩ tũthiĩte na mbere na gũtiriha tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtanatiriha Bwana Karanja wa Mwangi, nĩ ingĩenda hihi ũtwĩre thabarĩ yaku ya gĩthomo gĩaku. Nĩ watwĩra gĩthomo gĩaku harĩa wambĩrĩirie na harĩa wakinyĩrĩire, hihi no ũtwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩthomo kĩu gĩaku nĩ mwarimũ ũrĩkũ, nĩ subject ĩrĩkũ kana nĩ mwarimũ ũrĩkũ wa subject na watuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩmena thĩinĩ wa cukuru hĩndĩ ĩrĩa wathomaga? Niĩ cukuru mwarimũ ũrĩa ndamenete mũno nĩ mwarimũ wa science, tondũ mwarimũ wa science ũngĩahĩtire kiugo kuuge kiugo ũhĩti, agũkunya agũtũ hakuhĩ agwatũranie na hakuhĩ menakuo, rĩu ngaigua rĩu nginya agĩtũma mene science, ndaigua rĩu mwarimũ wa science ngaigua ona no ngome kĩrathi. Ĩyo nĩyo subject ĩrĩa ndathũrĩte mũno, nĩ tondũ wa mũndũ ũcio kũhũra mũndũ ona atarĩ ũracokia kĩũria nĩ akũhũrire, kana okorwo ndũrutĩte wĩra ona akorwo nĩ kũrĩkia ũrarĩkia agakũhũra. Rĩu nĩ ndamenete science mũno. Nĩ thengio mwĩroreri nĩ ũndũ wa kuoya kanya gaku gũtuĩka wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Talented Kenyans, na tuma na mũgeni witũ etagwo Karanja wa Mwangi. Nĩ twatuĩka wa gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ, twatuĩka wa gũkorwo tũkĩmenya rũgendo rwake, twatuĩka wa gũkorwo tũkĩmenya Karanja nũũ, aimĩte kũ, na nginya akinyĩtie na amenyire kĩheo gĩake atĩa, na nginya atuĩkĩte wa gũkorwo
agikinya nĩ makinya marĩkũ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩmakinya. Nĩ twatuĩka wa gũkorwo tũkĩigua rũgano rwake, na hihi tũtanatiriha tabarĩra ĩno, Mr. Karanja wa Mwangi, nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩra mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ ciugo ciaku cia mũico kamũira tũkũrekereirie. Ũrĩa ingĩra mwĩroreri rĩ, mũno especially hena mwĩroreri ũratũrorera harĩa ũguo na ena kĩheo na ndarĩ arakĩrutithia wĩra na nĩararigwo harĩa gũkĩambia. Reke twambie hau. Ũrĩa ingĩenda kũmwĩra rĩ, nĩ atĩ angĩkorwo na kĩheo thĩinĩ wake rĩ, ndagakue ngoro. Onokorwo ndarĩ arahota gũkinyũkia ikinya rĩ, kĩheo kĩu ndagatere thĩ, agerie mũno, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũhotithagia mũndũ, na Ngai ndangĩkũhe kĩheo atekũmenya harĩa kĩriumĩrĩra. Ũguo ndagakue ngoro, agĩe na ikinya rĩa oe ikinya, onokorwo ndarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko rĩ, oe ikinya ethe mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria arekondi rwĩmbo rũu, arũikie channel ĩno ya YouTube, nĩ tondũ gũkũ andũ aingĩ nĩ marateithĩkĩra. Ũguo ndagakue ngoro, na kũu mũtũrĩre-inĩ wĩna challenges rĩ, ndagakue ngoro, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mendaga kũhukia cioneki cia andũ kana iroto cia andũ. Ngũmũmĩrĩria ndĩmwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ, na kwĩ Ngai ũteithagia mũndũ, na Ngai ũtharaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa thĩna-inĩ. Ũguo ahoere kĩheo gĩake nginya rĩrĩa Ngai agakĩguria nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, na ndakanakue ngoro. Nĩ wakĩigua mwĩroreri atĩ ũngĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ hĩndĩ ũraigua wĩna kĩheo thĩinĩ waku na no wende gũkĩrutithia wĩra, Mr. Karanja of Mwangi nĩ atuĩkaga gũkorwo agĩtwĩra atĩ ndũgatuĩke wa gũkorwo ũgĩkua ngoro, ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhoya mũno makĩria na ũthiĩ na mbere ũgĩkĩrĩmĩra. Nĩ andũ aingĩ mũno tũtuĩkĩte ona kũrehe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na makaiga kũrĩa mambĩtie o kũrĩa thĩ mũno magĩgakinya hau makinyĩte. Koguo we mwĩroreri ũngĩkorwo wĩ hau na rĩngĩ wĩna kĩheo na ndũrĩ ũrambia gũkĩrutithia wĩra, kana ona nĩ ũrarigwo nĩ atĩa ũngĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩingĩra studio na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩina nyĩmbo ciaku, ndũgatuĩke wa gũkorwo ũgĩkua ngoro, na ũthiĩ na mbere ũkĩhoyaga atĩ mũthenya ũmwe ũguo nĩ ũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩkinyanĩra, na Ngai o ũrĩa ũtakomaga nĩ agatuĩka wa gũkorwo agĩkuonekanĩra na agĩthiĩ na mbere agĩkũheaga hinya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrutithia kĩheo kĩu gĩaku wega, nĩ ũndũ wa kũrutithia kĩheo kĩu gĩaku wĩra. Tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩkinyia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũmenya iheo citũ hau, na nĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ maingĩ o mũthenya. Koguo nĩ ingĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩngĩ yũkĩte, na ngũrie na gĩtĩo mũroreri ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa mũtambo ũcio witũ, na mũno makĩria gũ-share na kũ-like na kũhutia notification bell, nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgĩkoragwo tũgĩkũrehera ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmoya. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania, niĩ rĩakwa njĩtagwo Ruo wa SDA.